Asante. Andũ a Gatũkũyũ mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoera guoko tuguo. Amen. Amen. Hi. Thank you. Nĩ twamũcerera twĩtagwo JCM TV na JCM TV nĩ mwana wa JCM Church. Na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũcerere tũhetũkĩre haha tũkĩaragia tondũ tũkwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana. Na gatagatĩ ka mĩario itũ kwaya kũgĩa ona ũmwe tu ũrĩigua mũgambo ũrĩa tũraria na erirĩrie kana aigue nĩ ekwenda gũikara mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre sober. Tũrenda kwarĩria anake aya aitũ, athuri aitũ na atumia arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa ũnyui wa njohi thumu, na nĩ tũrĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ ona gũkũ kwanyu nĩ mũĩ ũrĩa gũkoragwo gũikaire na haha rũĩ-inĩ na area ĩno ũngĩũria mũndũ igego rĩaumire kũ nĩ egũkwĩra. Ũngĩona mũndũ tarĩ magego makĩrĩte merĩ kana matatũ ũmũrie nĩ egũkwĩra kũrĩa maumĩire, kana tiguo? Na tũkĩte kwaria ũguo nĩ tondũ Deputy President wa bũrũri witũ aroririo kĩũria kĩmwe. Twaka mathukuru mage ciana cia gũthomera, twaka barabara ciage andũ a kũgerera, twaka manyũmba maya tũrakĩrwo manene mage andũ a gũgaikara, tweguna nakĩ? Na nĩ wega mũndũ athikĩrĩrie tondũ mũcara wa mehia wĩragwo nĩ gĩkuũ. Mũndũ nĩ onaga rĩmwe ta maũndũ marĩa areka marĩ mega, ona amwe maneka haha. Na nĩ ngwenda njũrie kĩũria nyone mũndũ ũmwe ũkũnjĩra no wananyua njohi akĩona ndĩramũtwara wega agĩtiga. Mũndũ wananyua njohi akĩona ndĩramũtwara wega agĩtiga. We mũthee nĩ ũrĩ wanyua? Thaa ici ndũnyuaga? Toka mũthee, toka na haha thutha. Andũ a Gatũkũyũ nĩ mekũnjĩra kana nĩ ma mũthee. No anyuaga? Nĩ anyuaga? Nĩ anyuaga? Atĩ kũmũcinĩra mĩni. Ĩĩ? We ndũnyuaga? Ĩĩ? We wĩna blue wa nduthi? Nĩ wanyuaga? Na ũgĩtiga? Toka, ũka, we nĩ ũroneka ta ũraria ma. Ũka. Ũka na haha thutha, ũka, ũka na haha thutha. Ndĩrenda mũndũ serious, mũndũ ũngĩtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ aigue bata wa gũtigana na njohi thumu. Tondũ twaga kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ na ciana citũ, twaya kũrwo nĩ mũndũ ũgatũguna na mũndũ ũgatũteithia. Hena ũcio wĩna cati ya blue, tareke ũcio wĩna cati ya blue oke. Bas, tupe mic. Geithia andũ, wewe wa gũkũ? Geithia andũ aya. Mũrĩega. Ũyũ nĩ mũmũĩ? Mũthani agocwo. Ananyua. Wanyuĩte mĩaka wĩtagwo atĩa? Hama ĩtwa njĩtagwo Richard Gĩtaũ kana ithe wa Cikũ. Ithe wa Cikũ. No igua nginya ithe wa Cikũ nĩ rauma wega tondũ onake ndeciragia Cikũ no oke. Agĩthogothania kĩũndũ Cikũ akiuma akĩona haiya kandigĩtie. Rĩu wanyuĩte mĩaka igana njohi? Ndanyuĩte kĩndũ mĩaka 15. Mĩaka 15? Ĩĩ. Ĩ rĩu ũikarĩte mĩaka igana ũtarĩ wanyua? Ĩĩ, ndĩ na mĩaka 10 ũguo. Ũtarĩ wanyua? Itarĩ ndanyua. Na ndũrĩ werirĩria? Aca, ndahonokire. Ta twĩre nĩkĩ gĩatũmire wĩigue nĩ ũkwenda gũtiga njohi? Tarĩria mwanake wĩ haha nĩgetha one ti hinya gũtiga njohi. Niĩ hakwa ndarĩ mũnyui wa njohi mũno. Anyua njohi ya mũratina, anyua ĩrĩa ĩtagwo Kane, Napoleon, na kũringana na ũrĩa andwarithirie, mũtũrĩre wakwa warĩ wa gũthira. Na rĩrĩa ndonire harĩa njerekeire gũkua, ngĩmĩtiga na ngĩhonoka nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ ũtũrĩtie? Ndũrĩtie. Ũngĩenda kwĩra atĩa mwanake wĩ haha ũtarenda kuma njohi-inĩ? Ingĩenda kũmwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kuga nĩ watiga no ũtige, no nginya wambe ũtue matua. Wambe wĩrirĩrie Ngai ũhonoke, nĩgetha nake Ngai akũninĩre mũng'aro, tondũ wona waiga nĩ watiga, rũciũ no ũkagucio nĩ arata. Wa kerĩ, avoid company andũ arĩa manyuaga. Ũnyitane na company andũ arĩa matanyuaga. Wona mwaciana arĩa manyuaga no ũkũgucĩrĩrio na no ũkũigua thuti na no ũgwĩkora nĩ wĩkire atĩa? Nĩnyuire. Hĩndĩ ĩyo ũtarĩ mbeca nĩ megũkwĩra nĩ tũthiĩ nĩ gũkũrũgamĩrĩra. Rĩu wona wa avoid company ĩyo nĩ ũkũhota gũtiga. Ũmũthĩ ũkuĩte na nduthi ĩrĩa ũthiaga gũkũ wona mũndũ mũtaro rĩ kana wona mũndũ mũrĩu akĩremwo nĩ kũinũka wĩiguaga atĩa ngoro-inĩ? Njiguaga ũru mũno no ngamenya ti kwenda nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Rĩu haha ũtindaga na nduthi ũthũkũmaga mbia cigana rĩ per day? Rĩrĩa ũrarĩtie kanyamũ. Rĩrĩa ndarĩtie kanyamũ wega ta mũthĩ mũthenya wa thoko rĩ ndĩte na ngainũkia sapa na ranji na kĩ njagaga kuma 1,200. Ndwagaga kuma 1,200. Ũguo tondũ kanitha ũyũ witũ tũhunjagia Jesu gũthiĩ matu-inĩ na mũtu. Nĩguo. Ũguo ingĩkũhe mĩtu ĩrĩ nĩ ndakũhonokeria iria ũngĩathiĩ kũgũra mũtu. No njĩke wega tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩhete. Ndũgwamba we mũndũ ũyũ reflector, ndũrĩ na reflector we. Nduthi-inĩ. Na twĩna kambuni ĩtagwo Dama Mobile Spares na nĩ matũhete reflector tũthiĩ tũkĩmũheaga nĩgetha arĩa angĩ magĩtiga kũragwo nĩ njohi na inyuĩ mũtige kũgũthwo nĩ ngari mumĩte na thutha. Ũcoke mũthuri ũyũ tondũ nĩ aria ciugo njega mũkande mĩtu ĩna. Thank you. Thank you. Mũkande mĩtu ĩna, ĩna, rehe mĩtu ĩna. Ĩni, ĩni. Ithe ndaria ũhoro wa ma. Rĩu ũmũthĩ githĩ tũtiamũhonokeria mũtu nĩ merĩ, ĩ tiguo? Twamũhonokeria manana. Mũndũ ũyũ githĩ ndaiga? Ah, ĩni, ĩni. Thank you, thank you. Ĩni, gaka nĩko kanitha. Ndĩmũrehere haha. Nĩmũkũhonoka jeci? Atĩ o rĩu. Niĩ ndĩrenda kuona mũtumia wananyua njohi agĩtiga. Na nĩ akorwo nĩ mũmũĩ gũkũ. Mũtumia mũirĩtu mwe wa kĩrika wanatiga njohi. We nĩ ũranyua? Biũ. Andũ nĩ makũĩ. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ĩni. Mũtumia wananyua njohi agĩtiga. We wananyua? Ũka, ũka. Kana nĩgetha wĩre mũirĩtu wĩ haha ũrĩa angĩtiga njohi. Tondũ monaga tarĩ ũndũ mũritũ no mũndũ atige na aikare mũtũrĩre mwega, aikare mũtũrĩre mũthaka. Kana mũgane tũtiananyua? Twanamĩhĩnda, thiũrũka na haha. Thiũrũka na haha wa Mwangi. Na unipatie t-shirt tatu hapo. Ĩra tũiguithanĩrie atĩ ũhoro ũyũ wa njohi no tũtige tũngĩtĩkĩra. Githĩ tiguo? Na no gũtigana gũcenjia meciria, wĩre meciria. Na nĩ mũraiguire? To inyuĩ. Na nĩ njũĩ gatagatĩ kanyu inyuĩ mũikarĩte haha gũtingĩaga mũciĩ wĩ mbĩrĩra ya mũndũ ũragĩtwo nĩ njohi. Nĩ makaa nĩ maheni. Ona haha tũtingĩaga mũtumia mũthuri wake oragirwo nĩ njohi. Nĩ harĩ? Nyonia na guoko. Okorwo mũthuri waku oragirwo nĩ njohi. Na nĩ ũiguaga no ende kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ndakanoragwo nĩ njohi. Kwanja gũkũ kwanyu, gũkũ gũkũ Gatũkũyũ. Na nĩ mũĩ biũ biũ wega biũ harĩa yumaga. Ona kũrĩ moĩ kana nĩ ĩratherũka ona nĩ mahũrĩte thimũ. Mekĩrithagia njohi ũrĩa mwĩkĩrithagia nyama. Ĩngiuma ũnjĩkĩre kĩbũyũ. Ĩ, we wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Salome Nyambura. Salome Nyambura. Niĩ ndaikaraga Kĩbĩra. Kĩbĩra Nairobi. Ya Nairobi. Mũthenya ũmwe ngĩnyua njohi. Kũnyua. Ngĩkoma bara. Na ndarĩ na ngiri 40 mũhuko. Mbia ciakwa ikĩiywo na cũkũra warĩ hau. No Ngai ũrĩa wandeithirie nĩ ndoirwo nĩ mũndũ wĩna tha akĩnyinũkia. Kuma mũthenya ũcio ngĩhonoka na ngiumbũra Jesu. Na ngiuga ndikanyua ona tũngĩthiĩ henyuo njĩhagĩra ũguo. Mwathani amũrathime. Mũtũrĩre waku wa hĩndĩ ĩrĩa wanyuaga rĩ na wa thaa ici rĩ ũngĩũringithania na kĩ nĩgetha mũirĩtu wĩ haha ũnyuaga njohi aigue? Niĩ nyuĩte nganyua bangi. Ngacemanagia na thigari. Eno wathũka. Ikanjĩra we kuja hapa. Ngamwĩra ndikuja wapi? Kweli mi naogopa baba yangu na Mungu. Hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo hakuna mahali mtanipeleka. Kanjĩra we mwanamke wenda kabisa. Kuma hĩndĩ ĩyo ũgĩtiga. Ngĩtiga. Ũngĩenda kwĩra mũirĩtu atĩ ũrenda kwambia kana wambĩtie kũnyua njohi kana ũngĩenda gũtiga? Niĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ũnyuaga njohi atigane na njohi. Ũke kwĩ Jesu. Noka kwĩ Jesu. Maũndũ mothe nĩ magĩra. Amen. Rĩu ũigua mũtumia ũcio. Tamba mwethere t-shirt ĩngĩ mũigana ũyũ kwanja. Taharũkia kwanja aya mone ũharũkĩria haha mambe mathome. We nĩ waingĩra mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango. Tondũ no nginya tũhũrane na mbara ĩno tũmiugĩrĩrie wa gũtiga gũtiga atige ũrĩa ũtarenda gũtiga tũkĩmũthike tondũ tũkĩrĩ o haha na tũtikĩrĩ kũndũ tũgĩthiĩte tũkĩmũthike. Gũkũ gũtingĩaga mũndũ ũĩ mbĩrĩra ya mũndũ oragirwo nĩ njohi cia ibango. No tũkorwo na mũtumia watigirwo haha nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa njohi. Kana mũthuri wagĩtigirwo nĩ mũtumia onao nĩ maranyua. Maranyua twathiĩ nĩgetha ũcicoka wĩra thinacara ũkore arĩ ũkwo. Mũthenya aratinda ĩkĩgwa. Ĩni. Nĩguo andũ a Gatũkũyũ. Ĩni, tomba mũtumia ũcio mĩtu ĩrĩ. Ambe ariganĩrwo nĩ mĩaka ĩyo akĩrĩa ngima ĩyo arabu ngima ĩyo mathĩ ndũgatinda ũkĩruga nyama ĩthĩanĩirio na nyama. Ĩyo nĩ ngũnja gũtũ ya steak. Wonderful. Ndũrehange mũtu ĩrĩ hau. Rĩu ũrakĩnjĩko na we already tũrarũa na njohi cia ibango na nĩ ũnyuĩte. Na ũrainaina nginya ũnyuĩte. My brother, ũgakĩrĩkĩrĩria ũũ. Nĩ ũgagĩciara mũcinga heho heho heho. Mũciĩ gũtindĩkwo ta itinga kana nduthi ĩkĩrirwo ndithuru. Brother, ko tangĩrirĩria gũtiga njohi. Ii, ma ĩtĩkĩra tu meni. Ine ũrainaina meni nginya wĩ muoyo meni. Nĩ ũkũgwĩra nduthi. Ta makaine meni. Na nĩguo wĩ handsome men. No ũnjĩre ũnyuaga nĩkĩ? Ũngĩrwo ũndarĩrie ũnyuaga nĩkĩ no ũnjĩre? Ĩĩ? Nĩ ũrĩ mũtumia? Nĩ ũrĩ mũtumia? Ti ndagĩka ĩmwe tu. Yakwa kana yaku? Ĩmwe ndũngĩrĩ, ĩmwe. Na tũrarĩkania tũraiguithania andũ a Gatũkũyũ. Kĩrĩa kĩũragaga mũndũ kĩ goro gũkĩra kĩrĩa gĩteithagia mwĩrĩ wa mũndũ. Iria gĩkombe haha mũkawa nĩ kĩbaũ. Ĩĩ? Ĩtiguo? Njagi. No gacoi karĩa karakumania nyonaga mwakũnja merĩ ũgaikia mũhuko wahoka nayo. Ĩyo ti njohi, ũcio nĩ thumu. Tuma Gĩthũrai mwanake ũngĩ atwĩra ena 10 nĩ mũrĩu. Gũtirĩ kĩndũ gĩa 10 kĩngĩkũrĩa thĩ ĩno. Ũcio nĩ thumu ũrekĩrwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Andũ a Gatũkũyũ ndamũthaitha. Ndamũthaitha. Ĩtĩkĩrai tu. Ĩtĩkĩrai gũtigana na njohi cia ibango. My brothers and my sisters, it is your high time ũthikĩrĩrie. Na no korwo nĩkĩo twerwo tũgere haha o tuge o ũguo wĩrirĩrie gũtiga. Tondũ harĩa werekeire hatirĩ handũ hangĩ njohi ĩngĩgũtwara. Njohi no ĩgũtwarire mbĩrĩra. Nĩ mũraiguire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua agĩtarĩria ũrĩa brother yake akuire. Na we sawa, kwao mena ũhoti, kwao mena mbeca, tatara kwanyu thaa ici ũngĩrwara ini kana higo. Kũngĩnyitwo kila kĩndũ, kila kĩndũ kwanyu gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩendio nginya ngui. Tũgĩkoraga andũ anyu Rĩrĩa mũndũ ũngĩ wa nduthi ũtarĩ wanyua. Mũndũ ũngĩ wa nduthi watigire. Hatigoke ũnyuaga. Na mũtigetĩkĩre kũhenania. Tũrenda rũgano ta rũu twaheo haha nĩ my brother. No chairman wa nduthi cia hau. No chairman wa nduthi cia hau. Ĩĩ? O ndarĩ kuo. Haya, gĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na reflector ndarũku. Ũmwake ya kũruta chairman wanyu. Haya, nipe t-shirt mbili. Tohe he mwanake umaga na meloni. Eha. Ũka, ũka. Reke ũcio ũke. Neana meloni ũnyitĩrwo. Ũka. Ũyũ nĩ mwĩrutĩri wĩra na moko make, ithe tiguo? Wĩtagwo atĩa? Ĩĩ? Meria na twarĩ nayo mang'u. Ũyũ nake ahana mũndũ ũrĩa oragio nĩ Jesũ kana nĩekwenda kũhonio. Yes. Atĩ wĩtagwo atĩa? Meria. Baria. Meria. Meria. Ĩĩ, wakwa ndumumu kũrĩa twarumana. Yes. Wendagia meloni? Ĩĩ, nyendagia meloni. Ĩĩ. Na nĩ ngenagĩra Ngai. Ĩĩ. Tondũ niĩ ahonokirie ndĩ mwanake mũnini. Ũguo we ndũrĩ wanyua? Ĩĩ, niĩ ndirĩ ndanyua. Ona kĩ? Ona kanini. Ona ya kũmemia. Ona tiga ũguo thiaga kwĩ marika makwa ndĩmeraga inyuĩ mwagire kũgĩa atumia mũthiaga mũthũkagia mũciĩ. We nĩ ũrĩ? Ũ niĩ niĩ na nĩ ndĩ ndĩ mahinda ma gwetha. Ũthiaga kwĩra marika maku mahikania we wĩ Neri. Nĩkĩĩ Meria? Atĩrĩrĩ, wendagia meroni gũkũ? Nyendagia meroni gũkũ Amba mwe Gatũkũyũ. t-shirt ĩno ĩkĩre, mwe t-shirt, mwe t-shirt ĩkĩre. No mwe ka reflector ekĩrage ndakanagũthwo nĩ ngari kana nduthi. Akĩendia onake nĩ abataire reflector, githĩ tiguo? Ĩni ndũkanagũthwo nĩ nduthi. Mũsaidie, mũsaidie avae kĩgonyi. Ĩni nĩgetha wĩkĩrage kau ũgĩthiĩ kwendia meroni gakameraga nĩ ũhoro wa kũrũa na njohi cia ibango. Yeah? Aya amba ũtige icio nĩ ũkũhe Meria. Ĩni amba ũmerie t-shirt. Ĩni ona Meria nĩ ahana wega rĩu. Bas atĩ atĩ mũigĩre mic atĩ wendagia meroni ĩmwe. Meroni ĩmwe 10, 2 gĩbaũ. Aya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũraragia mbia cigana mũthenya Meria? Niĩ tondũ wa mbere kabaida gaku nĩ ka mbia cigana mũthenya? Baida yakwa rĩ ndarĩtie baida yakwa ndaragia mana ma 50. Mana ma 50? Ĩĩ. Ũguo ingĩkũhe ngiri? Ĩĩ. Ũngĩhe ngiri tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa kwĩananga no ngaruta 200 ngagũra meroni ya 200 kahe 200 baida ngakorwo na 400. Ndaria meroni 4 ngakorwo na 800 mana baida. Meroni 4 nĩ mbia cigana? Meroni ĩmwe 4. Meroni 4 ĩ. Meroni 4 nĩ 600. 800 ĩmwe ĩmwe 800. 800. Ĩĩ. Ũtinangĩtie. Ũguo meroni 4 nĩ piece cigana? Meroni 4 ĩ. Ũtinangĩtie piece piece. Ciũkaga piece 300 ma 80. Meroni. Aya, ĩ meroni ngũnia ũtinangĩtie. Meroni ngũnia. Ũtinangĩtie tũ piece. Itingĩtarĩka tondũ nĩ nyingĩ. Mwarimũ witũ atwĩrĩte twaremwo nĩ plan A tukageria plan B. Aya, ngũhe ngiri ĩmwe kana mĩtu ĩrĩ? Ngiri ĩmwe. Meria auga ndekwenda mũtu tũmũhe ngiri ĩyo. Aya, ũguo ũgũthiĩ kuongerera stock. Ĩĩ. Rĩu wĩ sawa? Ĩĩ niĩ ndĩ sawa. Niĩ ngiuga Ngai amũrathime. Amen. Akũhe nyingĩ. Amen. Tondũ ona nĩ ngũthikagĩrĩria mũno thĩinĩ wa Kameme. Ũkĩra rwĩmbo rwa Ngai nĩ akũmaga thĩna. Na nĩyo njĩkĩrĩte ringtone yakwa. Ona ũngĩhũrĩra Ngai nĩ akũmaga thĩna. Nĩ tuona ũrĩa ona ũhana nginya mũikarĩre i. Tera mwanake wĩ haha wĩna magũrũ mega nena moko mega gũgũkĩra ta mwĩre kaũndũ gakoniĩ njohi mwĩre na ũmwĩre ma. Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwanake wĩ haha ingĩenda kuga njohi gũtirĩ kĩndũ ya gũtirĩ kũndũ yakaga. Njohi nĩ gũtharũria tondũ ona thaa ici arĩa marĩ na atumia arĩa mahikanĩtie mbere itũ kana ona okorwo niĩ ndirĩ nĩ mateire mathiaga makĩũragia nũ wĩ nja nyume atĩ nĩ mũĩ gũkũ nĩ gwakwa. Mathiaga magĩtharamaraga nginya makamakoma nginya ciana ciao ikomaga rungu rwa ũrĩrĩ nĩ gwĩtigĩrwo. Ĩĩ. Koguo niĩ ngĩenda kuga niĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ gũka gũkũ tondũ ona njohi yũragĩte andũ aingĩ mũno gũkũ. Nĩ ũyũ ũmwe. Mwanake ũmwe arĩ kazini yakwa etagwo Baresi na nĩ athiire ũguo nĩ ũndũ wa njohi. Na rĩu niĩ ngiuga anake to put up your socks. Asante. Hũrĩrai Meria rũhĩ rwega. Mũnengere mũtu ũmwe, rehe mũtu ũmwe hau kĩgonyi. Mwekĩre ka reflector. Meria ndũrũgame. Ngiri tu na nĩ ũgĩire thibindi. Bas. Ithe we ndũrĩ sawa rĩu? Rĩu we wĩ sawa? Nĩ ũkũreana harĩa thĩ. Haya, hũrĩrai Meria rũhĩ rwega. Thank you so much. Tũhe wĩna t-shirt ĩngĩ ĩmwe, tũhe ũ. Aca niĩ nyendaga kũhe mũndũ ũraruta wĩra. Nyendaga niĩ kũhe mũndũ wĩ wĩra-inĩ. Ũka ũka mathe, ũka. Ũka. Nyendaga niĩ mũndũ wĩ wĩra. Nĩgetha mwanake ũremirwo gũthiĩ wĩra. Na niĩ ndikanaigua andũ makiuga atĩ manyuaga nĩ kwaga wĩra. Kũrĩ andũ matarĩ wĩra na matinyuaga. Kana tiguo andũ aitũ? Mũndũ akanegwatie kwaga wĩra, kũrĩ matarĩ wĩra na matinyuaga. They chose to live a sober life. Tondũ nĩo maratũma na mũndũ akwĩra ndarĩ wĩra no nĩ aroka e mũrĩu, karutire mbia kũ? Kaĩ mũndũ arogotire mbeca kũ? Na mbeca itirogotagwo, mbeca nĩ gwethwo ciethirwo. Andũ aitũ rekei tũtige kĩgwatio na twĩtĩkĩre gũtigana na njohi thumu, njohi iria ciũragaga andũ arĩa angĩ. Ũka haha mathĩ we ndũgatinde ũkĩambata, ũka akĩrĩ t-shirt ndĩrakũhe. Ĩni, nawe wendagia ngwacĩ. Asante sana. Andũ a Gatũkũyũ aigua koguo ndĩmũhoere ni. Ndĩrenda kũmũhoera. Ũrĩa ũkuona nĩ gĩtĩo arute ngũbia nĩ hega. Ũrĩa ũkuona ti gĩtĩo na nyarare wĩra ũyũ. Nĩ megũcemania na Ngai mwene mũtwe. Praise the name of the Lord. Rekei ndĩmũhoere. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũikaria na gũkorwo hamwe na aikari a itũra rĩa Gatũkũyũ. Na tondũ Mwathani nĩ ũĩ wĩra ũrĩa tũraruta ti wa ũkombo, nĩ twahoya mũthenya ũmwe Mwathani tũkona maciaro ma wĩra ũyũ. Ndagũthaitha Mwathani roho wothe ũrĩa ũceraga itũra rĩrĩ wa kũnyua njohi, nĩgetha anake aitũ mage mwĩhoko, makue memenete na matige bamĩrĩ ciao ciĩnyara.